Mutino ucio wa mwaki ugumeire mucii uyu rucini rwa umuthi. No unyitaniri wa andu a itura na ahoria a mwaki a NYS wakinyaniria itanya ria kuhonokia mwana wa miaka 11 uria gukomete nyumba-ini iyo. Shushu wa mwana ucio ni ahotirwo ni maithori riria egutaragiria uhoro ucio. Koguo ti maithori maindo na ti maithori make tuma na mwana uria wa muiritu wakwa na ndamuruta niguo njokire ndacoka nyumba. Ndacoka nyumba ndecia ni ngasi ireka ati ndamicomorania ndoima nayo. Indo cia mbeca nyingi ni ithukangirio ni mwaki ucio uria uhoririo thutha wa ithaa rimwe. Kihumo kiaguo gitiri kiramenyeka ona gutuika kurekwirwo ati umanire na thina wa thitima. Nya mwaki umanirie ku nyonire ndungirwo ni ndogo. Ndacoka ndona mwaki ukiuma bedroom ina haria mwena uria ungi. Tiga bedroom yakwa mwena uria ungi niguo njuririe mwana ndimwitire anjire kioro. MCA wa wadi ya Gitaru Charles Arahuka ni agathiririe unyitaniri na wirutiri wa muingi ro hamwe na ahoria a mwaki. Mwana uria wahonokio wa kindu miaka 11 no ria gegutereirwo kario toro na kwagia na mundu werutira na ingira nyumba na karuta na imanako. Riu ene mucii uyu maratara hathara iria yumanire na mwaki ucio. Gladys Kego, Inooro TV.